Mwamukiri magongo na mandwairo Zeba dithemba mwaka uthire reke tuge gutire mwaka urathira tondu tutirarira mwaka uyu tonyira wangi toingerira wangi twaingira January. Yes, twas so helpful. Yes, maundu ni meguthie macenjetie kwagereire. You tell me ujire atiriri kwa rioro ama mweri mwaka we ni wonete aza ni ona itakira andu ndirandika 2020. Yes, what I know is that there is that one was there. Monday ni ta Friday ni ta Monday, Sunday ni ta Wednesday. I'm telling you. Ojoga ujire na tena mathina maingi muno turite tari ndiraheagwo a story ya mwanake uthiete into depression. No igwa andu mathia into depression ni thiete into depression tondu murimu uyu tano kari Ngai akimuteithia aikorwo ni agura ngari no itagwo Axio Toyota Axio. Yes, kwaja agurite no riu new ship no anyita ni wakoretwo agura no anyita na ni thutha ngurithaniria kunene muno kata tondu tumaira turia wigwa mwanake ucio arutaga ri to here and there supply here and there ri ni ukona ni mwanake uyu rutanirie muno muno makeria ni ana handu itekuga riu ri brother yake uria mukuru ri aturite driver anyita aturite driver aroka ati aramuhoya ngari kindu tugoka ruha mweri wa kana akimuhoya ngari amuhoya ngari no igwa neka kari kauga ke tu akimuhoya ngari hindo na githe tikuhinge mweri wa na githe utirari kuhinge. Yes, we kundu kwa kuhingura asa na githe utirari kinyona kavyo na githe ndari atha emwe mundu akorwo nyumba akimuhoya ngari akimuhoya ngari muthenya wa Friday amaikara guku Nairobi no riu akendaga we aguthuke na kuria gicagi na ne mwirite ne kumenya uria gwe agwika nigetha ahote gukinya na kuria na kaundu agent ahote gukira road block umenye no menye ni uria mukuru ranyita ni uria mukuru Friday ri agigithie na ngari na magikiaria aikimwira ona niona nginyire nako na ndemucie irira ndegicagi twina matha haha aikimwira rucio ndi gakorogeria ngari yaku tene muno we ndukamake no anyita na the following day akiambiriria ki thavari ya gugicoka no riu brother yake ni andu ayaganu anyita hetwo ngari ni agucoka uria hotete gukira na kuu ni ndiui no ndi acoka agicoka Nairobi acoka Nairobi handu ere brother yake ati ni ekate amwirire ati thimu yakwa ni guthira rathira mwaki no tondu ni njuhara ni njukio kwa kuria gukurehera ki ni gukurehera mutakaya handu agoka inukia ngari ri ndi ndi kuria thire kuhingirwo na gukwemba kasi kora ko higana ona le no kora higaniro na na higiro wika aza ai na kiritu kegito kuri yathire akira na ngari jero ure manyu ile ri ndimenya kana da gugikenia ngiheo horo ndiramenya kana kenda gukenia muiretu uyu na muiretu ucio ndari agitwarithia ngari kirwa ti mathaa matha inya ri mathaa matha inya niguo marutagwo muti-ini tuko ngari yambete muti iguru ngari yaithia muti iguru na muiki uyu iraria kacinda cia gandu icirauma Axio jeru. Yes, ihinda kaya kindu KCS hatari weyo riu ri thina urongire riria giratumire mwanake o stress muri biu ri insurance ni mararugire mariga ngario oi muri watwarithagia ri muriu na ndari marwa driving license alugaro kaudiko insurance magukuru gatagerwa dire ekaye kuru gatage atari haria manyitaga muti ona mutha ngarwere ruga gwo mundu anyitete muti oyo puroboti yo akwambuka iguru akagwa mwana wa mukondoro oya watwarithagia ngari ndari na marwa na ndari muriu ona uria kuite ari muriu kuringana na statement ile yandikirwo ni borithi wa intoxicated marutirwo muti iguru wijo asira ugire ukohoya ngari yaku miruta ya ndini no uheagwo thiku mugwanja no ri he pesa cia yandi hau irari
within 7 days uko merutete adine ndegecoka bara no re ndegecoka bara uri ahanaga ndegecoka kindu haha mbere aza no itirio na guku gitigo akinyithanio na kingi kina guku na niwe ngari ne injini ngari tibuti riu yo weteire mundu ta karoci ri ni akameria mataga thuka mutwa kuria thiri murio ni ukuya 5,000 kana kawaya kana no kwa ire igiri umwana kiocire ke nguire tondu guthii itathekagwo mandire gwate ena stress tondu ni brother yake eni na brother yake murire ke uria kwenda ando aonderera ati ndi muoyo amba kunjuria horo wa ngari urenda gwikira ati ndirakuhea ngari ndi na mbi ingihota kugura ngari no borithi ni mandikite atwarithagio ni muhiki utoe gutwarithia oyo brother yake anagerire muhiki ngari ndakinegeria muhiki ngari thari muhiki wa miroje eni wambe ubukirie mute iguru muhiki wambe ubukirie mute iguru Ithio ya Joyce iraga andu akawira kihiki kiega muno ati ukinengere ngari yaku kiroje tondu uragikira ngari yaku ona iyo muthie muti iguru mukomboka ta nyoni muthigari aria magukinya sini ni ya mbere akorire akiandika statement yake muhiki ahuritwo ndaiwa muhiki ahuritwo githuri mbura igataruka na nene megucoki tondu ndohete misibi ahurite windscreen na mutu akamiatura egwire egotire itathekagwo no rimbo ucio arume matige no naho ri tiwega guthindia your brother githemba kiu tondu riu arerirwo ni insurance yagire kanyamu yake hau haria kuria ya ndine ndiambeherie insurance ndingimuriha nditagikimuriha insurance matuiria ri marikia kuonora atwarithagio na ndari ona kiria murango wa driving school na maithori na kwanja amitwarithagia na kiratu kia muthece gwire tori mutungia rume makora eno thi ngari ya your brother ringi acokaniririe mbeca icio agacicokanĩria nigetha ahote kũgũra gakari ka 700,000 ugacoka ugathi ukanengera agakoha uinuke gĩcigo ukanengera mũhiki eni wacoka wathi Friday Saturday hado ukamwira atiri thimu yaku ni mwaki rathira na ti thimu irathira mwaki ni kurenda kũmĩhihinya urenda kũmĩhihinya ndagagũthumbũre akwĩra ũinukie ngari ugekenie na kĩmũndũ kũrĩa Embakasi na inyu mũkombũkĩra kũrĩa bypass andũ makamũrutaga kwa ngina mũgũnda mwĩ mũtĩ igũrũ gari cioka rĩ cerwa kwa paika ikona kwanja we yeka bada gwikariwo thainya cio tuko niguo mombukire mambetie kunyua tene na kwanza igore ucoke uririkane ni igore corona irare hare iguru ni na ni kuhinge guku manyuagira kundu mahingiritwo niguo manyuagira ucoke onengera muhiki ngari agukuwe ni agukuwe nigetha maundu matigakerituhe muno ndio agitwarithitie ni ahuthi uhoro Kaza thimo ya gukwira we are sorry to inform you that the insurance will not take any responsibility. Yes. Ona muzero neuga aiga hiyo insurance hawezi lipa muzero ndagia ma insurance aiga hiyo hawezi lipa hiyo eo no makenda gia biu tondu insurance moko magutegeiri ugu yes maiguetu urari hana kana atorio kiuria kimwe maita meri ria mbere na ria keri wandike undu uge undu utaratwarana maruga ta thwari ta gerwa no adonieri ndenda gaitharu goitha ciana atiriri na niwe andu ingi ni mahurite mai na ndiri Nairobi ino endi ukahura mai na ndiri enda uri ugirete by the way kata ukahikia mutumia wina ciana ithatu na tiko muhikia by the way ukuiga ana ciana inya mugathirukania nake miaka 5 ko tagitete hinya muingi muno thino miaka 5 you've really wasted yourself.
telling you. Miaka 5 is not a joke. Yes. I'm telling you it's not a joke. Na miaka 5 kata igikoro miaka 3 watu ikate nuona mundu na ni urenda kuhikia. Mugie ngeya muteithie mugie kana mwaka wa keri. Igikoro kena miaka 4. Yes. Miaka 4 by the way kuingira karaingira nyamu no itagwo kindergarten. Ni gutonya karato. Thukuru mwana ucio. No ta imagine ukithiurukia maisha na mundu hana Red Sea. Yes. Ni Red Sea gutire kindu gikuraga kuu. Ule mai maana. Ni cube. Ona ukitonya ndurikarira. Ugathiurukania yake. Ukitonya Red Sea. Nduri gutire mundu utuikaga ati waneka ati gwita kuzama. Kuzama maji. Gutoberera. Utangi gitoberera. Lekere cube. Mai eni. Uigagira Red Sea ukarera. Ndukiuragira kuu. Na wewe mundu hana ucio hana Red Sea. No hadi runake. Yes. Ene ciana inya. Wacoka guoya. Weigirira. Yes. Wate miaka 6 akuiga kana miaka 10. Let me tell you. Hari ogoka kweria raizira at what you were doing. Ito muico by the way maikoro kwa nducio mako mahana nguku ina tucui. Unaona nguku ina tucui? Yes. Nguku ina tucui katari. Ni ndimenya gukire githia na haria nguku no ndacokire kumenya haria nguku imenyagira ni tucui twa kuhuru ndiga no rwamenya haria imenyagira asa ni ambia gukinywo ni njogo ekaigata no juie huraga ekaigata kana ni acoka kiwanja no juie teaga njogo cia na confidence yete no coke kiharo no juie huraga by the way riu ni uigwa ndakwira atiriri hakinya hau tondu no nginya ari guteri muthia ndi ukoragwo wasted time nene muno. You've really wasted your time. Yes. Alafu gucoka riu nigi kwambiria utuika ati ni ukota gukopa na aria riu uragenda kuhikia. It becomes still a problem. Yes. Tondu he maica riu nigi uronete maica uramenyete na ti maica riu maria makomeno mo asa ni maica very abnormal ate uikaraga ringi ugaikio kindu mabesa kono mundu akuigite hau nigetha we niwe ukuigite hau ni koguo ni kuga we niwe wina mbia. Exactly. Riu we na gugituika ati ni he ukinya ndwego ni kuigwo uigitwo riu ugia na mentality ya kuigwo na ugatuika comfortable muno tondu watuika ati wa kuigwo riu kugia kinya ati ni ukwenda kugia mundu na we uigeri nigetha ati utake responsibility nawe utakikihota you cannot be able. Yes. Na ndikio tu mundu tu wona twathe tuige na tuige uigwa ne karabie kunywa bangi karetheca muico ri okoro gatikirwarite murimu uyu ri ukaigwa nigecuria nikeita kinya rugano rwako baithe rukoro rukuhi tondu gutikikaini undu arekaga uigwa guthoma mutigaire athomeire DB ndirigete ati mundu ati no mundu akana andu akoro handikitwo hawira gogo utire hawira atikoragwo kuhikania na wake tondu wira uria kararutagira mama uria ni urakaigite ucio ni urakandikite no igoti wira fomu gugundurikaire nginya ni thirikari ona hatiri handu karaumire karengetwo igoti niguo hatiri handu karengetwo igoti ni thirikari aca riu gagaicoka gagitwo ni mwene nyaga agigeta hau hawira hakoragwo heheherie riu kuma hau urora ukaigua kurwara mutigaire ni arathinirio ni mwire thiku igiri na kwa muthenya wa gatatu mutikibia githiru la 11 cia rucine ani akimugurukia kana oko ni kweita keita nwanyita aria mena confidence ni mandikaga ati mutigaire semaria na gikuo geke na njira ya gwika ya gwicuria ni mandika no tondu riu andu gitutikienda goguo ndio wakire ndio ungiandika hota ukorwo ngomio ni kurorete urandika ngomio aka mundu kau ewikitie kitho kaiga we andika ndego ceragira utuku kaka kuririkania nete urandikire urajambirie nginya gikuini giakwa rege pare gakwa andika akauga tu mutigaire ni ahurĩtirwo nĩ mwathani mũthenya wa gatano na ngai waheanire ngai wacokera ritwa riake ojo amen namna hiyo. Na tukiuga tiko kabero na mundu gwitwa Adamu we mwenyewe ri Adamu we mwenyewe yes Adamu wende akiriria kiuria no igwa mari eri tu na thengi mamenawa agikiriria kiuria ngai waheire wake yes ya kwirira is the same yes kwirira by the way ni kawaida Joyce wa Macharia kwirira ni kawaida tondu gutire weriraga hagithie tagicoka ati korona ari kiroto
Ndigia kuhigeire ndure na thina atiriri Joyce reke nguteithie ngwire kihiko ni bara kihiko ni battlefield. It's a battlefield. Pajoria yo tokaga ne cigoire geciarithanagia nacio. Ndakurire kiugo kiu gitagwo kuhikania ri. Kuhikania. Nia ri. Nia icigo ingĩ nyingĩ mũno. Gutukania. No anyita. Kuremania. Kureania. Indo cio undu utari mwega. Ukirwo ni mundu ndathie kurema kana mundu ngania ni waranemeire haha. Na ngania ri araremanirie haha. Kuremania ni kugatere ndana kuraria wega. Ndana rima wega. Ndana hura kindu gigwitwo hianyu wega. Yes. Ku ni kuo gwitagwo kurimania. Na kiugo kiu ri giciarithana kiugo kuhikania ri. Gicaraga na ciugo icio. Anyita. Kuhikania, kureania, kurimania, gutukania, gwikirania. Ekiranĩtie atia riu. No ekirite atia. Kiu ni kindu kiega. Ekirite atia. Ekiranĩtie atia. Kuhikania ri. Kuhikania ni problem. No kihiko kata. Ni battle zone. Yes. Yo by the way na reke ngure gatagati-inĩ ka andũ aingĩ mauma mena nguraro matari macemania nacio. Nguraro na thina ni ati maita maingi ti ciana gukunja. Acha ikoire na kure itaroneka thĩinĩ. Ona kwĩ makuagĩra kũu. Kihiko-inĩ ndũĩ no nginya kũgĩa casualty. Tondũ nĩ kũrĩ ikoragwo ciĩ messy. Na noisy. Nĩigĩaga na casualties. Yes. Rĩu Joyce rĩ. Joy wa mama rĩ. Ni Joy wa Masari. Madukanagia ya. Ele Joy wa Masari uyu. Joy wa Masari rĩ. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ. Ndabatara kũgĩa na kĩroto. Aza. Ona ithuĩ tũtiarĩ. Tũtũragio nĩ kwĩyũmia. Ona ithuĩ no korwo nĩ tuoĩ. Enda ũrĩa kũmenya ũrĩa gĩikaro kĩhiko gĩikaragwo na andũ magatũrania rĩ. Nĩ ethe Sir James. Yes. No anyita. Nĩgetha Sir James rĩ. O maria ciugo ithatũ rĩ. Ndakamoinĩra tũtũragio nĩ mũira tũtũragio nĩ kwĩyũmia na tha cia Ngai. Kĩhiko-inĩ tũturĩtio nĩ tha cia Ngai na kwĩyũmia. Yes. Tiate nĩ maũndũ gũikara wega. Atĩ ndingĩakũhikĩire. Atĩ anga ndũre na thĩna. Ingĩethete mũndũrũme wĩna indo. Ona ũcio wĩna indo. Gũkĩrĩ mararĩrĩra kũu kwĩna indo. Marauga mbuo mũthenya. Makoragia narĩ korwo tũtirĩ ona kĩĩ. Na tũkorwo na thayũ. Na marakuga nĩ depression. Marĩ ihiko-inĩ icio ciĩna indo. Wae. Nĩ ndirĩ ũndũ nguga. Reke cira wa kĩhiko tiwo nĩ mwene kĩo. Ikagĩa nguo ũrĩa ũĩ. Wegĩa nguo ũrĩa ũĩ igaguo. Akĩgetha gĩakwa. Gĩakwa kagĩkorwo kĩmbatheri. Rĩu rĩ. Kũrĩa athuri marombana. And they are very comfortable. Nĩ wa ihiko ciao. Ciao na magakorwo makenete mũno. Tondũ atumia ao matitindanagĩra. Nĩ kũrĩ atungatĩri matiũmbanaga. No ihiko ciao. Ihiko ciao nĩ mbara theri. Tondũ atumia ao nĩ matindanagĩra. Nĩ marenda kũmenya mũthuri wake auma kanitha-inĩ egu. Ona ti mũgima kanitha-inĩ. Mutumia ndo aikarĩte harĩa. Mutumia nĩ wakĩmenya gũkĩrĩ na airĩtu makĩinaga pambio. Praise and worship. Bara yambagia hau. Yes. Tondũ hĩndĩ ĩno mwero mũhinge maitho rĩ. Nĩ mũtungatĩri tondũ nakĩrĩ na mwĩrĩ na thakame rĩ. Akona mũingĩ. Akahingũria ritho agakĩona mũirĩtu ũrĩa nĩ maneraina wega nyamũ ũyũ akarora. Ndũĩ ũthoni wa ritho ndũtĩraga. Akarora. Ni kumbe nake mũke nĩwe arorete. Bara ĩkambia hau. Tikũmba no mbana. Muthuri ucio by the way nigukenera uini na ubi wa Ngai wakairitu karibu kairitu akarora kuma gacuĩrĩ-inĩ nginya kĩratu. Ona ndari undu eciria beyond there. Asa no kuona akenera na Ngai Ngai nĩ atekire taimo gĩkomba. Ni akombete wega kumbe nake mukande kuhingĩte maitho nake amucuthĩtie ũguo. Bare yambĩrĩrio hau rĩ ĩgathira December 22. Nginya mũirĩtu ũcio hakuhĩ aingatwo kanitha ũcio. Koguo rĩ mũndũ nĩ ige gĩake ũrĩa ũĩ. Yes. Tondũ ndakwĩra atĩ kũrĩ o mĩciĩ yũmbanagwo na atumia ene mĩciĩ makamenya mũrũme nĩ ũmbanĩte na matitindanagĩra na makĩragĩrĩrio kwenda athuri acio ao mesa wataki. Yes. Rĩu we nawe ũcoke ũtwĩre atĩ ũrenda tũige gĩaku ũrĩa we ũigĩte gitu. Waiga ũkwĩra bara Joyce Amazaria Tio ũraiga atĩ korwo atĩ warĩ kĩroto. Ũngĩahikĩtie mũndũrũme kĩeya. Reke ngũteithie. Ngũkũinĩra kana ngũgũteithia kwĩre atĩrĩrĩ.
wetha na ninge na muini ungi witagwo wa Karangatha Wacira wa Karangatha koguo guthii gukora arume koguo guthii gukora arume athiukaga wega atuike ati Ngai akwambararia wacoka wahuthira urimu wakwa anakushusha agikushusha ona no guikara we muoyo ri ni kuga bado uri o mundurume liguo no coka ririkane ati waguraga steak ugacoka ukagura kilo 4 cia kurio ni ngui yes na hindi yo kamundu kari utigire wathimira mitacu ya kiria ya ibuti na kwa igarita ukare gwaye tv na mahuma 50 ma 50 wazo kori kayo manyama zamani yago edeho wathima kilo ya nyama ya kilo ya steak wachoka wera mundu ucio no choke uthime kilo inge inya hau uguo no icio waruta steak wetu kania wega tukania kilo inye cia ngui ciakwa ucoke wikio guo urute kilo inge na ndukaruta haria hotero-ini iyo ni minced iyo ni akuria na kiria ni akuria na minji iyo no mirute yes na inya cia kiria cia ngui no kuruta haria hanoru hindi o mundu ikarite mukuria la garoria kana tomahu no ndagia mahu mawanu twendi yatiriri mahu ma 70 yes tondu riu murihire ciringi 200 riu arageria uria gutigwo na 130 no ibutire rio muthimeire ukuruga tathwariga wakumugonda ukimuthimira agacoka mugacemania thutha ihinda riho ucokane na kuria down kwira ino ni thi na ti yakwigwatirwo ino na ndigumagirwo iu natembea pole pole yes tugetire andu atiaka tondu akakianga ciathire cia ikuru kino tie kuhinyagiriria riaki wacha kufinyiria mtu yes tie kuhinyagiriria mundu akurutira wira muri ora kwagia na githimo kiria kiagirire na ndukatinde gukimuikariria mbia ciake kwa johoro cio amicara by the way Ngai akora kwaregete horo naguo by the way katai ndiruka kuthomere maandiko maria mothe me thiini wa kirikaniro Ngai akora gwa kiari horo wa mucara mucara salary Ngai ndari itheru nayo Mungu atakangi macezo na salary mundu akurutira wira murihe na nikio wonaga andu aingi by the way mathiaga ukona mundu ni ambiriria kobicerera tondu mundu ucio micara ya andu iria enayo muhuko yes Biblia yugaga ati ona mucara wa mundu ni ukayagira Ngai guo mwenyewe ukayaga we muhuko waku ugatha no kaiga Ngai woi mwathani ndie ndira muhuko ine wa kata na bataira uko muhuko ine wa saimo mucara ugakaya that's the Bible yes it says that tondu ni pesa ndutire wira yes vivinire ona wira go ndukarekeri wa rithwe ni tondu wa riri tondu no korwo kiria riu ukuri ha mundu ucio tu no kio tegemeo rake ndari kiru kingi etereire no riu nitukoragwo na andu by the way andu oru by the way mundu ukuigagira mucana waku akuigira mucana ukahura mieri iri na iretu wira kwa acio no makoma hinyirikiire muno tondu ni ukoraga by the way muiretu ucio arakwira arauga tena micara ya mieri 3 ndari aheo ndari ariho na we wikarite ugiciria ati Ngai ndonaga let me tell you kimbia giki kata ndiruka na maandiko macio mothe maria maragi horo wa micara endi mucara wa mundu thikirugia guthakirwo iyo cio kitu ya kuchezea andu ni mathakagira muno makeria uhoro wa micara mundu atinda gwaku akirema ibuti wanyita agacoka gwitia bio kamurengera mikorobia iri ukarigwo kana ne ikarire nyororo kiathie naguo gwake na ndukumwerete kugu we ni akoya okaruta wira akiinuka hwaini ni arenda kuinuka na mbia arenda kuinuka na gwikite mathabu make na hindi ureke ngwire gutukura kuria tukurite wira ni gutukura kuria gutari kuonekana we nawe ugacoka kamuia maiyo and you think ati nake Ngai ati ni ahuragirwo musasa ati here there ati ndarona mandu aingi by the way ona mirimu ino ukoraga andu menayo ukarogia murimu ucio kaigua ti murimu wa mbari iyo no nuranyitire mundu ucio miaka iho we yathianga tiguo ukarigo go yumaga nako ni andu makirerio tondu uri na micara ene uikaritie mondo the Bible is very categorical kata ohoro wegi micara and it's very serious mundu akurutira wira munengere kiria kiri giake in fact ndakwira atiriri uwega ndukararie tiga no kuri andu mamenye guturaragiria ugite Biblia ya ndukarario tondu haya gukorwo ati kanyamu kau mo okuhea mundu ucio no ko tu arorete iguru he has nothing else na twina andu aingi mahinyiriria andu muno na andu maita maingi ungiigua ati ni urahe wira ri ni kuga kaundu karia
urenda njuke njike no uhote gukandihia exactly kuhota kundiha exactly na no wena ukamenya we ukungungeria wara hetu mundu by the kwa hetu mundu by the twa miaka oi mutindika wira kuma Monday nginya Saturday mwetereire tini muroka kuri wo Saturday aragia na foreman kama de ama guoi kido in the next kido 30 minutes gukoro de hau ndakuwa hapa na kama ekora mameble ni mukamweterera na ndio watu azia miaka Saturday mari kia methamba maikaraga ku metereire te mugitoka rikiroga kuriha na nginya ndo aria mendetie ucuru thainya atumia ucuru othe makoma macema tukandite ku aria mendetie maheaga ranji ni aria mendetie ngima ku na matunda na ndo ucuru me hau mwako indi ucio mararera tanderi kidio ka mundu gegwa ko munyumba azoka kamimida thimu rototia nwe nikare thimu tainya ire kahuthagira muno ri ire kama oiri ovo manire yoka kanyita kamimida rototia hindi yo no amenya kire aranywa egwa kenyumba Southern Comfort yes ni kwa aranywa aigereire maguru ite iguru mboga kamurie tiriri ithe wa John kote guthia na kure moko-ini kuri handu tiana thumundu tu ngamari hamade matingekuwa ni undu wa muthenya umwe arocio by the end andu matoi kwivanga mundu aria magwate umuri aga Saturday no gigakorwo muharu ate akarumala akabia kwaria uru tabo